Hĩndĩ ĩrĩa Akenya merĩga gũtarwo mwaka-inĩ wa 2019, rũhonge rwa ndari ruonanirie gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kĩna aikari 371 gũkĩra icigo ingĩ ciothe cia ũmbunge bũrũri-inĩ. Nĩ kumana na namba ici, Ruiru yanageria kugaywo no ĩndĩ nĩ kũremete. Tuling'ang'ana sana kujaribu kuona kama eneo bunge la Ruiru linaweza katwa mara mbili, lakini haikufua dafu. Vile ilifanyika, walitengeneza sub county mbili. Kama saa hii hapa nimesimama, tuko katika Githurai sub county na vile tuko na Ruiru sub county. Sasa hii tumeng'ang'ana, tulikuwa tunafikiria eneo hili litakatwa mara mbili au tatu. Ukilinganisha na maeneo mengine vile iko sasa, hapa tuko na ordinane, wamesema hawana bajeti, kwa hivyo ni kama tutaenda kwa uchaguzi bado likiwa eneo bunge moja. No support motion hiyo ya kugayania Ruiru maita meri, no tukorwo na Ruiru na tukorwo na mwena wa Githurai, na hiyo ingemaanisha mwena ũyũ ũngĩ angĩkorwo nĩ Githurai constituency ikorwo na MP wao binafsi ũrĩa ũkũhota kũmarũgamĩrĩra hatarĩ na kugayana resources iria ciroka. Ũndũ ũrĩa ũhotekete gũkinyĩria rĩu nĩ kũgaya Ruiru ĩgakorwo na sub county igĩrĩ hamwe na mĩthubarĩ ĩrĩ ya Ruiru na Githurai. Aikari makiuga gĩkĩ ti kĩguni kĩiganu. Twagĩa municipality kwĩ facilities iria yũkaga nacio na maendeleo marĩa megũka, no bado ngaigua we still need more kũringana na andũ arĩa twĩ nao. No nyendekithikĩrĩrie tuongererwo kĩgĩna tuhote gwĩka maũndũ marĩa me mbere itũ. Mwaka-inĩ ũcio wa 2019, kaunti ya Lamu yarĩ na aikari 143, Tana River 315, Isiolo kaunti 268, ciothe cirĩ na aikari anini gũkĩra Ruiru. Aikari aya makiuga mbeca iria Ruiru yamũkagĩra igananagio na icigo ingĩ nyinyi ta Kiharu na Gikuyu, na uguo kuhaca na kuhatĩka Ruiru. No ithuĩ aikari a gũkũ Ruiru nginya gũbandi ciana thĩinĩ wa secondary schools nĩ ĩrakorwo arĩ na thĩna mũingĩ mũno, tondũ ciana nĩ nyingĩ na twaheo kĩgĩna kĩiganaine gĩtirahota gũkinyanĩria ciana ici. Kwĩ indo iria twamũkagĩra nĩ nyonaga nĩ tũnini, no njũrie thirikari kana rũhonge rwa mbunge kana komiti ya mbunge ĩrĩa ĩgayaga kĩgĩna ĩgĩtua kũgaya indo cia Ruiru consider ĩngĩ, tondũ Ruiru nĩ hatĩrĩrĩkaga mũno. Marauga wagi wa mbeca cia kũigana nĩkuo gũtũmĩte Ruiru ĩtigwo na thutha maũndũ-inĩ mamwe megiĩ ũthii wa na mbere. Ruiru insecurity nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere gĩkoretwo gĩgĩtũthumbũra mũno gũkũ. Another thing nĩ barabara cigũkorwo cithũku mũno, tondũ tarĩ gũkorwo nĩ andũ arĩa atongoria arĩa twathurire matindaga magĩtwĩra nĩ megũtũthondekera bara ũmũthĩ, magatwĩra rũciũ. Rĩu tũkinyĩte handũ rĩu nginya nĩ tũnogete, tondũ tũrarigwo rĩu rĩ nĩ atĩ nĩ gwĩkana twakĩoire hatua tũgĩthiĩ tũkĩmathura nĩguo mathi matũrũgamĩrĩre thĩinĩ wa county level, assembly level. Gũkinyĩria rĩu Ruiru ĩna aikia a kura 172 na gũkinyĩria mwaka wa 2027 maya kũgũtha 200,000. No hihi magathura atongoria a mũhĩrĩga ũrĩkũ? Ithuĩ atongoria arĩa tũrenda, tũtirenda o rĩtwa leaders, tũrenda servant, tondũ mũtongoria tũmũthuraga atuĩke mũtũrutĩri wa wĩra. Tondũ tũtikoretwo tũkĩona economic empowerment ĩgĩtũkinyĩra grassroots, tũtikoretwo tũkĩona representation ĩrĩa ĩrathiĩ gũtũrũgamĩrĩra mbunge ta kũhetũkia mawatho marĩa mangĩtũteithia ithuĩ ta atumia a Kiambu ona yuthi a Kiambu. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Ruiru, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.